Thibitarĩ-inĩ munene wa Webuye kaunti-inĩ ya Bungoma nĩ kuo ciana ici 11 cia famĩlĩ ĩmwe ikometio ikiamũkĩra motungata ma ũrigiti kumana na thĩna wa nda gũtahĩka na kũharwo. Mdogo sana ako na mwaka 1.5, mwingine ako na 12 na wengine wako na 10, 9. Kurerikana ciana ici irarĩ gwa cũcũ wao itũra-inĩ rĩa Mateta irĩ 13 ĩndĩ thutha wacio kũrĩa gĩtheri kĩraharĩrĩirio nĩ cũwe igĩrĩ irakua hau ũndũ ũrĩa ũracũngĩrĩirie ciana icio ingĩ 11 itengerio thibitarĩ-inĩ. Nilikuwa tu nyumbani nimekaa tu wakaniita watoto wamekufa, kaenda huko nikapata kama watoto wawili wamekufa, wamebaki watoto 11. Nikachukua huyo watoto wawili wao wote tukakuja nao hospitali. Kutoka kwangu nikasikia kuna shida nyumbani. Wakati nilikimbia nikafika, nilipata kwa poma hakuna mtu, ilikuwa mwili tu mmoja ya marehemu. Sasa venye tulikuja tukafika hapo hospitali tukapata watoto wawili wanatibiwa, wengine walikuwa pata hawajafika. Sasa venye walifika wote wakakuja wakautumia sahi watoto 11 wakafadhali. Kuringana na family ya ciana ici ũhoro ũyũ nĩ marigithĩtie amu cũwe ararugĩte gĩtheri gĩkĩ mbere ya athiĩte kanitha kũrĩa onake arambĩte gũkĩrĩanĩria hamwe na cai ĩndĩ we ndanagũmĩrwo nĩ thĩna o wothe. Hiyo maharagwe ilipikwa na mamangu mzazi na hata mama venye alitoka asubuhi aliitumia kama escort na chai, akaondoka akaenda kanisani. Venye aliondoka kwenda kanisani, sasa atujui yenye iliendelea nyuma. Ni harakati kati ya watoto kutoka kwa chini kwa mtoni kuoka kuruti wakaanza kula ya maharagwe. Sasa sisi ndio tunafuatilia kina ambacho kinafanya hao watoto wakiaka ama wengine wakipatikana hospitali, inasemekana ati maharagwe ambayo yenye walikula inaleta shida. Kuringana na ndagĩtarĩ ũrĩa ũkoretwo akĩrigita ciana ici kwaya gũkorwo rĩrĩa irathakaga nĩ irarĩire mũmera kuma mũgũnda-inĩ ũrarĩ na thumu na nĩkĩo irambĩrĩirie kũgũmĩrwo nĩ mathĩna ma nda. We have managed them. They presented with history of having ingested weed from the farm where they cooked and took it, and several of them had symptoms of vomiting and diarrhea. We have treated them. For now they are stable. Kumana na ũhoro ũyũ rĩu aciari nĩ matarĩtwo makorwo maitho rĩrĩa ciana ciao irathaka nĩguo gũtigĩrĩra itirarĩa nĩ indo itagĩrĩire. We must be observant to our children. We must check what they are taking, and we must be close to them, because if you allow the children to go to push and collect things and come to cook in the home, sometimes can be very disastrous, like what has happened to this particular family. Kurerikana ciana ici 11 thutha wa kũrigitwo mathaa 24 kĩrũmanĩrĩrio nĩ ciambĩrĩirie kũhona na imwe rĩu no ciinũke mũciĩ kũrĩa nayo mĩhang'o ya gũthũrima mĩĩrĩ ya ciana icio irakuire irabangwo gũtabanio. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.